na dena mwana dena ndari ndara ni ngwirie ni twaimire hari office twari hasifo prasta to giuka to gikobranja ndu kambuni ino ya wedi ya migunda Twakombora obici hau twakomborete mutumia ucio ari mwene kuu nayo na muthurire ni ari na ciana ciana icio ni ndaci introducire kanitha tondu ciana tuyaine hari tuke mwana kinene na kangi na kairitu na tungi twari tunini gikima introduce kanitha ngimera kukagai kanitha ai andu acandiki guo nyina andu agiukire no ciana ni ciokaga na ikienda kanitha especially no muthungu ni arehaga literature mathata mabukumari maguthoma ma kanitha icio ni ciendete muno ciana cioka kairitu kau nä gakorio magä å ka karä seven na gakä ngä ra iti na gagä korwo nä geka iti niä rä u haa ndä na nda na rä tå rabanga rä a tå kå hoerwo nä guo ä ndetarä ranene rä u å guo twambä rie gå ikara monika nä guo ngå menya kairitu nako rä kena nda gaka å rerire o nako gathiaga kanitha karä a må ikaraga broti tå tikaraga broti nä obici tå obici må komborete kå u olala oya muthuri uyu oya mwanake uyu ndi mwite mwanake no akire o mundu machuga no ni anjiraga ndake ni mutumia kaire tu kaite e kaite ona by the way kahikire kegerio itari kiumu kena da ya pastor uyu no kumenya atiriri mutumia wario my friend uyu handu ki especially ki ta wira ofisi ni andu ni makumenyaga akinjira e ndi aihira kaire tu kangania ri ni karenda kuhikio ni pastor ya wanyu nä gå igweta gå thiä na magå rå ndä ndå kwamba gwä tä kia guo nä panganga na ndagä tuä ria rä kä menya nginya kairä tu kena nda no ngå cokia thutha he hä ndä ciana ciakwa ndakora ndiarä kuo ngä korwo ciana itirä må ci nyå mba ngä korwo matirä kuo ngä marora kwa må tumia å ngä my friend ngä korwo matirä kuo ngä ciria thiä ndä marore kå u nä mendete gå thiä gå thakä ra na hau tondå harä kawanja kanitha-inä kanitha yarä mbere gacoka nä harä handå haingä ragwo hena kaca na kwarä nyå mba na kå thutha nä mendete må no na ti ciana ciakwa cigitwana tå rä a twathoma Sunday school nake pastor ũcio nä amendete niä nä ndakorire må irä tu ũcio na twana twao na ciana ciakwa no nä ndakorire kä rä te burana ya pastor ũcio kä å ria kä å ria ngä må ria ng'ani ekwa kä njä ra athiä nduka na pastor ũcio ndiamwetereire mwetereire nä ngä kä ra ciana ciakwa ngä ka atä tondå wake kora acio kå u na nä mokaga so it was not the first time tondå gutiarä maä ma kå nyua nä mamutahagä ra maä ma kå nyua rä u tondå nä getha tondå maä marä ma cumbä nä mamå rehagä ra ma kå nyua rä u ndiatindanä rä ire no ndathiä nä ndeyårire ciå ria ningä må no na ngä må ria akä njä ra no korwo nä ndå kå rarä na hehoä arona tuäkä re mini pastor wake ngä gä tiga no nä ndagä cokire kå menya pastor nä må irä tu cio ena nda nä rä a ndamenyire ena nda monika ngä amba ngä ona å yå nä mwana wa class 8 må ngä ra na atä må ngä hara na irä kå na to niä ndirä kuma tene ndirä ngå ä na ndirä haro na nä njehagä rä ra å ndå haraka må no må no må no ä ngä ona å ndå å cio tondå okay ndiå nä atä niä ndimenyaga tondå nä njehagä rä ra å ndå na ngeherera nä ona må ndå tigarä nä kå honoka gakä menya ngai ngamenya nä kå hanagä rwo maita marä a meragwo nä bibe rä nä å ngä ahä tä irie ndiakå ragia ona ingä amenyä re mamama nä we ndiakå ragia kä ndå kä rä a ndekaga no gå kä rä ra na ngakira na ngarä kia rä u å rä a onaga twahä tå ka na karigwa ndiä ndahara na ndiä ndarå a ndiendete nä twagä tiganire å guo na ngä decide rä u rä nä mwana wa gatatå rä u rä rä u kairä tu karä a nä kahikio nä kahika na pasta atiga å hunjia na mathiä na mathiä na ndiamonire rä ingä ndagä a mwana rä ndanä na mä eri ä na rä ngä å ria rä u niä rä haha gå ikara nyå mba ene nä å rarä ha rä kamå thithå karä a kanini å raigä te nä ko wahå thä ra waima thibitarä wagå ra nguo rä na warä ha nyå mba rä gå coka wanjia maha maå ndå nä merä itha å carie må ndå akå rä hagä re nyå mba kana å kiu magarage na maå ndå macio ndiendete rä u gagä thiä gå gä getha kuo andå magä thiaga kå gä etha irabu-inä niä ndianyua njohe by the way na maå ndå macio na ndiarä må honoku na ngwä cia nä tondå wa kå rerwo na thä na nä ndaikarä te na gwä tigä ra maå ndå maingä ondå thu makä ngorire ndatuire itua rä a gå coka gä cagi kwanyu kwa cå cå wanyu
Sosori ni akwire. Koko ri. Re my stepmother ari mukuru ri. Ni asokete ri musicio na ka occupy. Kuria wa fafa wanyu. Koko kwa fafa. Una ciana ciake. Na ri ni tene nginya my brother, my stepbrother ri mukuru ni okite na gaka kuwa wa my osi mukuru. Yose ri mari akuru kuri nie. Mari akuru no kamwetukari thi wako. Ngetua gucokiwa gucoka ku. Yari nyumba nene, yari yari muithano, idhathatu, no imwe haa beri ole siyaka wane kifarada, idumu ni idhano, igire mwena oyu, sitting na igire mwena oyu. Monika dasa lirie geda, my brother, ajari lirie gari. Niku soka kishagi, my brother liwe kukutau ni edio. Na kijari lirie gari, kipaki dosi ya kwa shio. Shio de. Ginyari alata kwa majoro ya kwa mogoroki. Wasoka kishagi, umetau ni soka kishagi. Gemera ke di ke soka ke seto ni Monica ri ku hero ri gioni ri ni kurimia masaba ma mari surrounding na ni digiremia saba ni magie saba ngiri haga nyumba ndithie kare mie gicagi jikare gwitu niguo nini ukira ni mie saba ndi he nyumba ndi he nyumba ge soka kisagi ni mau wetekira your stepmother he Monica ni mwaki uri andone ire ku wakanaga pito hagwa saitani ndagithie gikingira rumu imwe na ni daru magwo muno ni andu acio ta my step sister wari ho anu maga muno atura ho igaga we dokire igiriro mie uihuru ati na ya ni aga kwadega ni dio kire ni dio ago ciarero na kumahuti ndi ni jaritwo guko ni waiharo yakeragia maundu mari marito na daru magwo muno tondu tari we mutumio omwe mutumio wa my step brother ucio ri ari na mwana mwana ka mwana ri mokaire tugaka kondoka kena mieri iyo ina dogdie ke sai mano sio na mieriena ni ndamurera riu ngiandikwo kwa mutumia ni ibahu kuri magia ku mugunda kumuthambage kumuthambageria nyumba bari mukuru akinyandika ku kahoine ku oira mugunda riu akiringi ngari yo irigo ya kurugira ciana ringi kayo bebe ngathe ya mutu riu life ni yambiriria pio iria riu riu ni manu magatandu mutumia ucio tocio step sister ucio wa mutumia ucio wa my step brother ri imari na indo yarugaga karuga mucere wina miji na karati na nyama ekirira mwana akera kihiki wiake nona sinia nona kasinia kareke kahana gathani agikirira kiari kinana ne gwitwana gwikayitu kugakwa kanini akamwira kamwita kamwita wayareta wayawai urie mucere ucio no atigara uitire nguyi iyo tukahe mundu we mwana wa mundu ria nyina nikionje ati aidere gene ni kurugire mwana ngima ya iria no no wana mwana ucio riu ringi ni akiona mucere tondu gukiruga kiria kuona ha muire tu ngi wari hau o my step sister ni athia koko town gukiurura eta aka ire tu gake gakera akarehere mugate ni agukara ucina ayo kana mugate sausage akamwira uriye mugate na uriye gutigara ute kana uige oya mundu uriya nyina akuete kana nyina ndari ya guthi kwendia no ndakahe ciana ciaku itiyo wakwa ndagakiheo tondu wa kanini riu tondu nene ni ndituukatu tutingimurumirira kanini kugataranyita riu ni kugataranyita nirageria ukahingira muko ikare nyumba ni ndonire ruo ruingi monigane tondu ta mwiritu mutumia ucio wari my step sister ucio wari mukuru kuria ahikite kundu ahikite na aikite kwa mathaini athii yaku ao kana mburi ngima ithinjitwo mekuria mekuruga magithekaga twina hau thini kakarahe na si ona kaigano atige kuhe ona mwana atige muhe atige muhe mwana ko ne ikarire mwakirwa royo munini kununuha edirikanaga ngiaga sirigitha ati cia kumutora kiabu ngitie matho cio kinyima na hede yo ri mutumia cio anyandikite ndari kunia thite kwa mwari getia mada ucio ciringi mirongo cia uthikia mbu akinyina akinyima na hende yo ni arihitwo mbeca cia kahwa ndarange kuhe ndaheirwo ni tata brother ya mami ciringi thate tondu mwana nunuhire nginya githingi kuma kinyata amini kia mbu thibitari twathire aigirite odi na Monica mutumia ucio ni okire rucini kundura na cai ndaigua ta ingi ute tondu riri akorwo ni wanyina ciringi thate riri cia guthii gutwara mwana woka kurora ki ni ndakigeire maundu mari maritu na mwana wakwa akinyia miaka itatu ni ndeciririe kuma kuu na riu ciana ithatu ni ugukua Monica ni ndaimaga kuu ngoka gwetha wira taoni gatinda ngiurura
Australia. Kwa tukaka nika kwa makenyata kasote. Todwe na wako inuka. Tena kuwa. Kwa kumusie. Nige ndaga wira. Kaba ta kenyata. Kako makasote. Todwe mwoni kani ndaya ilire. Tiyano maitagio nire. No ne dai dire di gasari a modulo menegeta monare. Nani dai dire di gasari a modulo menegeta deremon. Todremon a modulo mi ore o guardare. No cuodera. Decoicia. Nani dai careta con adiu jaco. Ora tu mia maigagon nani mahurago. La modulo mia si adere a muatigana. O coagore te gravite no gotiga. A cane canacue. Canagu o coneagore te guote narazzi no chionara. Uko ndagaragia kwa avoid maudu mariko. Na wakere ndatu ile nie gutuika role model ya ciana ciakwa. Uri itakenda meke digeka. Na nigetha riria mwana ucio ageka undu muru ni ukamuria mutugo ucio warutako. Ana njaragiria tukamera uri atakenda mwana ge ndugeke. Uri atakenda mwana waku eke ndugeke. Kwa nduka ndukenda anywe ndukaeku. Tondu ngimukania kunywa johi na ni. Na we ni unyuaga. Oko ndukenda rarenja. Nukara reja. No, araja akimenyaga mami ni athire na daroka. Kana ni ukumuhenia. Mwira nimeenda na sitarudi. Nigetha riri onake agithie ri agakwira ni ndathie na ndigucoka. Iri yakineneha tondu ara ndu agakinya. Ni uri muno guthiaga ka gucoka. No ni ndakinye kwi ndathiaga ringi no igwa ta hindo ndaga wira. Kai koma kinyata. Na ti andu no igwa ithe wao kuri araruta wira ni njuwi. Ni gwa thirika. Oho no thie ndugame kihiko ine kiuna njuge ni na ugebu. Na njugebu kana ndute nguo. Ndi athire muthenya umwe Monica. Ndi athire muthenya muthuri ucio na hari ari riu ni oi. Ni ndagithire uguo. Gekedi ugwe na thina gakiona wira ngaga ngona wira ngaga muthenya mwene ndoimire ku mucie mwana ucio riu yari na miaka 3 na nuthu kisiria kasaria mutumia to turana ke njuja kawa gore gimenya nikiekaga no we ni ahikite ndathi kwa mutumia sari murata wakwa muno ndakorire mabangite mirigo magithimiru gukwete off camera ni ndathire miru akijira asiko hoy no weka wegayo na nigwetha ndiragwethagai todie ne todonie ni guthi ndirathi miro ni turathama akinjira haisa rori tuthie miro miro I ukone kuria twathie ucoke soke na rori iyo ni kunene tondu ni ukinye maua soke ikureketa almost 12-14 kilometers na kukienda about that in ya Meru National Park kwetu kwata gwathiru gaiti ni kunene muno na town ya maua ni ndagithire na ndathie ri gwituka ngacoka na kiro gitingia cokire utuku tondu na gitingia menyire njira ni Monica dia cokire watigirwo meri tondu ndandire ngikora kundu kwina irio no na thina ari gu ku mucie ni mutumia cio kenjira atiriri wasiko no ngenda kure mano ngutinirie mugunda ni Monica dia cokire ngiwe cena icio ciko u mucie menda kumoraga menda kumaita menda kumeka atia nyambe thondeke gĩikarwo atĩ muthenya ũmwe nĩ kamagĩra njoke na ũkũ na nĩ ndaikarire mwaka ciana iroragwo nũ ndamatigire kũu rĩu nacio na rĩu anene nĩ marathoma primary nĩ ndakĩarire hakuhĩ ta mwaka na nĩ ndarĩmire Monica kĩmera kĩa mbere ndahũrire mbembe ngũnia ikũmi na icio inya na mboco ngũnia ici rĩu ngĩgĩũka ngĩũka na irio ndĩrateng'erio ũguo nĩ ũndũ wa time gĩũka ngĩrehe irio na ngĩkua gaka kanini nĩgetha yangĩmarĩkie mwaka. Marĩkia mwaka rĩu mũirĩtu wakwa mũkũrũ agĩkorwo nĩ eka iti. Gĩũka ngĩmagĩra. Macoka mathi merwo agĩcokera iti. Ũngĩ magĩthiĩ na mbere. Nĩ kũndũ kwarĩ. Kwarĩ irio biũ. Andũ ũkwendia irio ici? Irio icio rĩu rĩ. Na nĩ cia kũrĩa rĩu. Nĩ cia nda. Tondũ ona gwakwendia gũtirĩ tondũ andũ aingĩ mena irio. Na kumĩria rĩ, nĩ kilomita icio ndakwĩra 12 kana 14 ũkuue na mũgongo. Rĩu wathiaga ũgathima mbembe kilo ta 40 ĩyo. Ũgathiĩ ũkendia, ũkendia ta 25, arabu kilo 15 ũgathĩa mũtu wa ngima. Ici wendia 25 ũgũre thabuni, ũgũre cukari, ũgũre maguta ma tawa, ũcoke rĩu ningĩ ũikũrũke. Gũtirĩ ngari, gũtiarĩ ngari. Gũtiarĩ ngari ũrakuwa na mũgongo koguo rĩu ta ũria kilomita 14 kana 12 ũkuĩte kilo 40 cia mbembe nĩ ndakĩng'ang'anire nao na mũirĩtu ũcio agĩgĩkaiti na agĩthiĩ thukuru o kũu Mĩrũ secondary na agĩgĩthoma na mathĩna maingĩ mũno na irio icio tondũ aigua nĩ tũrarĩma Monica rĩ
muthenya otinde okirira nugu tondu ciari nyinge pio utukura are njokirira ngurwe nigetha ugethe nigetha ugethe ni wendie thakame yaku hau otherwise ndu kindu kugetha na ne dakinganga ndire kikinganga ngikingangana amwiretu cio ni agithomire kumero no a second ese agithi form 3 e form 2 my brother ni amwitire ku Nairobi oke amugeithie tondu nake akorirwe na kana agiagetagwo ta mwiretu cio wako mwiretu wako ni oka Nairobi onika sukuru ni ahingurwo iwe agira form 2 wiki ya mbere ndinona mwana wiki ya keri ndinona mwana wiki ya gatatu ndinona mwana gisiria njaria uria kwendia irio riuke njarie mwana riu acaragia atumia magagutwara ndunyu cigakue kiro 15 kana 20 ucio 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 getha mbeca cioneke ndokarä må thenya ũrĩa ndokire twahingicanire na mũirĩtu ũcio njĩra ũũ agĩcoka mĩro nĩ ndoka Nairobi ndakorire my brother ena thĩna nĩ tigiti wagĩte ona nĩ mũndũ ũngĩ wamũheire agĩgĩcoka mĩro ngĩkora my brother ena thĩna Monica kwa my brother niĩ ndaikĩrire ngĩamba ngĩrĩra nĩ ngwĩrire ũhoro wa mĩtĩ my brother nĩ akoretwo maũndũ make me mega tondũ my brother na mahinda mau nĩ akoretwo ena nisa ni igĩrĩ cia kwa ICD no mũirĩtu ũmwe wa my step mother ũyũ mũkũrũ rĩ nĩ okire na akĩmwĩra nĩ aretia na indo icio akĩmwĩra agacaria ciringi ya mĩage na ciathirire ũguo ciothe ndigũkĩingĩra hau my brother ngĩkora rĩu mena thĩna nĩ kũhingwo kũraigwo mwana arwarĩte nĩ ngĩruta tigiti mbeca iria ndarĩ nacio tũgĩthiĩ tigiti tũgĩtwara mwana thibitarĩ tũgĩta na tigiti wakwa na wa mwana igakorwo nĩ tigiti ekire atĩa agire ĩ Monica mbeca itikoragwo ningĩ cia gũcoka mĩrũ na mwana waku nĩ acokire na arĩa angĩ makĩrĩ o kuo nao na arĩa angĩ marĩ o kuo ĩndĩ ĩyo nĩ tũikarĩte mĩrũ nona nĩ aka 8 na ingĩra form 1 na ndaikarĩte ta mwaka ũmwe kwoguo ndĩ na mĩaka ta ĩtatũ almost ten yena thĩna ũcio nĩ twakĩũrĩire kũu mĩrũ nake agĩthoma na thĩna tondũ nĩ ndokana nĩ gwakwama na gwakwama na gwakwama na Monica hau nĩho ngũhonokera ndigũthiĩ mũno in details cia kũhonoka ciana icio ndacokire ngĩgĩcigĩra mĩrũ thutha wa thĩna mũingĩ mũno na tũgĩũka Nairobi tũgĩcoka Nairobi mĩrũ nĩ kwagĩa ta kũhana ta kwagĩa mbara yatharaka na mĩrũ na marũagĩra mũhaka ũrĩa ũtarĩ wathira ũmũthĩ marũagĩra mĩhaka rĩu ngĩona atĩ rĩ tũgĩthama tũgĩthiĩ kũndũ kũraihu mũno na igũrũ ngĩona na kũrĩa rũgongo ngĩona rĩu rĩ ciana na gĩthomo nĩ ikwaga na rĩu haha mĩrũ ndamatiga nĩ ndaikara gũkũ Nairobi njagĩte tigiti wa gũcoka mĩrũ kũmagĩra wakuhĩ mwaka ngai tigiti tu Monica rĩu ndĩ ndoka Nairobi nĩ ngũndanjia rĩu gũkĩhacũ na kũgeria magĩthome na gũcaria mawĩra makwa ndĩkwo ma nyũmba kũhũrĩra andũ nguo kũrĩmia arĩa kayore he mũtumia atagwo nyina Mbuthia thengio nyina Mbuthia nĩ waheaga wĩra wa kũrĩma tũgathiĩ tũkarĩma hau hakĩtoborithi ya kayore ĩno ya matopeni tũheagwo ciringi 70 no nĩ gũtua nyeni kũu kwa nyina wa Mbuthia niĩ Monica gũtirĩ mũndũ ũngĩ angombeire kĩndũ nduka nĩ ndikaga mũthuri ũmwe anjũririe ndakomba ngari hanake na hĩndĩ anjũririe mũthenya ũmwe na nĩ acokire akĩhurũka atĩ ũngĩathire ndĩmwĩtie kĩndũ nduka ndĩmwĩre nĩ ndatigia ciringi igĩrĩ rĩ acokagia kĩndũ kĩu na hau akanjĩra thiĩ ũrehe ciringi igĩrĩ ndangĩkũne wĩ na thirĩ ũkũruta kũ nĩ ũrona thĩna ũkamenyeka Monica niĩ nĩ ndugĩte na tũcuku nĩ wona ũgatinagia kacuku ka plastiki ũgekĩra njiko-inĩ nĩ getha ũruge tondũ nĩ makara tiga ndũrĩ makara ndũrĩ maguta Kaya. Monica ithuĩ nĩ ciana ciakwa nĩ irĩte kabici mũkarĩa wiki ng'ima tondũ nĩyo mũraheo oyo tu hatirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ ndikaga rĩmwe nĩ ndarugire ngima ngĩmakorogera maĩ ma cumbĩ marĩe nayo na hĩndĩ ĩyo mũthuri na ithe arutaga wĩra gwa thirikari Monica rĩu nĩ atiga wĩra gwa thirikari nĩ anjia kũrũgama gwitũ MP arũgama rĩa mbere agwa arũgama rĩa kerĩ ona rĩrĩ rĩa 2022 nĩ arũgamĩte ngai na ndirĩ ndathiĩ mũthenya ũmwe Monica kũmwĩtia ndirĩ ndathiĩ kũmwĩtia na ciana ciakwa Monica ona mangĩũka hao na rĩu na tondũ no marĩ ona video ĩno they didn't have any money in their picture gũtirĩ mũndũ
uri woka maisaini ma yani kana mukona mundu ruka mera itayo yanku woka mama wa uri tuciaraniro na matie mona mundu methaini uri andu makiriagira nyumba mundu ni okire gucerera wakiruga irio marie we hau atire mona na nidaga ikariri oguo na gikimarira na thina muinge na ginya kwaga school fees monica na ginya kuingatonja imwe ndaiga tuingatirwo thaithano na thuthu cio tuko nyumba ni mwene tondu mwene okire nda muigua tondu ni okite maita maingi ri ndathire ngiruga ma bafu monica ndarugamire bafu mathaa mana ngitareire athie na nake agitua muthenya ucio ndari kundu ndari kundu agutinda hau ari na ngari ikugwo ikarire ngari ni yake tondu no amenya we akinya thaa inya no nguka niguo riu akinya thaa inya ri okire agikora ndugamite o bafu atigire agita kiatika indo icio ciakwa cietwa twaikirio nja thaa inya na nuthu murareku mwana mwiritu ucio ni sori agithi kwa my brother yaikara kwa my brother nake mwiritu ucio ungi wa keri uyu mwana ni secondary ucio ungi wa keri ngimuhoera toro kwa neighbor monica ngiuga ndikarora ndikahoya nyumba ya mundu toro tondu most andu aria twaikaraga nao mari na family people muthuri na mutumia hatiarĩ mũndũ ũtarĩ mũtumia atĩ nĩ gũkoma gwake ngiuga ndikahoya toro kwa nyũmba ya mũtumia wĩna mũthuri ndakomaga kĩbanda ndakomire kayore kĩbanda mweri mũgima atĩ one full month kĩbanda-inĩ rũciinĩ ngathiĩ broti ĩyo twaikaraga ngethamba ngacenjia nguo kũu tondũ ikĩrĩ o kũu nĩ ndacokire ngĩheo kanyũmba karĩ gaka ka stairs nĩ mũpasta ũngĩ warĩ pasta witũ na muthuriwe they are late nĩandakaragia no thengiũ ngai tondũ my principles were I stood with my principles I didn't bed anywhere na rĩu andakaria rĩu akĩona ndirenda ũrĩa arenda rĩ akahoria karĩ nona nĩ karungu agathimĩra thitima gatirĩ ũtheri na rĩngĩ ona kũmbũrĩ ya kandũ monica ndirĩ nĩ twendire kũhĩra kũu na mwana wakwa ũyũ mũnini hetwo ngwa cingahagĩra na nduma tũgakoma igacura ndokĩririo nĩ mwana agĩkorora nĩ ndogo ngĩgakuĩrĩire kũu rĩu ciana nĩ ndagĩciria na mathĩna macio monica ma kwaga ma kũnyararwo ma kuoneka ta ndakinyĩte handũ monica ngahana tada ndenda kũnyitwo nĩ depression na stress na nĩ kũrora ciana ciakwa ũrĩa iragerera mathĩna niĩ ndindahoya mũndũ monica ona ũmũthĩ nginya ciana icio ndiũĩ gũcihoya ũrĩa uga ndĩenda ngiri ndĩmera atahĩtũkĩre na guo okorwo nĩ iria ngũrĩra iria ũnjũkĩre narĩo ndiũĩ gwĩtia ona ta ũcio ĩ mũrĩmo ndiĩtagia gĩkĩrĩa he ndĩbange ngĩkĩng'ang'ana nĩ ndacokire rĩu nake mũirĩtu wa kerĩ rĩ ũyũ mũnene nĩ athoma na ta mĩaka ĩrĩ monica agĩthoma mĩrũ nĩ tuoka nairobi ĩyo nĩ atigwo cukuru secondary mĩrũ mĩaka ĩrĩ ĩikaragia ĩhĩ arĩ boarding mwana ũcio wakwa ndainũkire cukuru yahingagwo agathiĩ akahoya toro kwa mũndũ tondũ ndakĩrĩ na fare yaku ndarĩ na fare monica werie mwana wa mũirĩtu e secondary ndwahota kũmũgũrĩra nginya padi ndwahota kũmũhe ona ndiũĩ kana thukuru kana ndarĩ gũtirĩ thimũ ndiũĩ emĩrũ ndingĩona fare ya gũthiĩ mĩrũ na ithe e wĩra gwa thirikari hĩndĩ ĩyo ona nĩ aĩ niĩ wĩra gwa thirikari mĩaka ĩyo ĩrĩ rĩ ndiũĩ kĩndũ ndarĩhire cukuru mũnyaka ngai akĩringa kĩama gũkĩreho principal warĩ mũgĩkũyũ monica wĩtĩkie kana ũrege rĩ mwana wakwa kũrĩnjĩcita kĩgerio gĩake kĩa form 4 rĩ arĩnjĩcitĩire mũkawa ingĩonire ciringi mĩrongo ĩyo ya kũgũra nginya kũrĩha passport mbica mwarimũ ũcio amwĩrire maikũrũke tondũ thukuru yarĩ rũgongo maikũrũke taũni marore kana nĩ ndũmĩte money order magĩkora gũtirĩ money order na kĩgerio na enda gũcokia maratathi ma examination gũkũ kwa Kenya National Examination Council mwarimũ ũcio ainainirie kĩrĩa akĩmwĩra akĩruta 60 bobo akĩmwĩra thiĩ ũhũrwo passport akĩruta fomu akĩmũiyũrĩria itarutĩte ona ndururu itoĩ kana mwarimũ nĩwe warĩhire kanu and my daughter sat for the exam na agĩkĩhĩtũka kĩrĩa akĩnyitire
Aya nganini ni mathomire secondary. Aya nini eh. Matigoro ma secondary. Oyo mwa oyo ri wake ri ni ahituka. Mm. Akijira mami. Nigetha ukorwo na besa ri ngucoka 7. Ekaiti na ahituka. Asoke 7. Yake ni ndete ni muge pio pio akijira mami ngucoka 7. Onari kesa vene guna besa. Mhm. Ndio gutia kiriri ma basa ri mamekuo. Mona gutia ri ona ndu gemenyire kuruta ku. Riu nona ri meku ma itondo wakire. Itago devolution. Mhm. Riu at least si ana irathoma. Ondo na wake na ngiritha no githe ndu githi kuya. Njega ni ukuyaririria. Mona kwa ni ari ni ndagire besa. Na tukihana tatogia gap na mwana ucio. Tatwenda kumenana. Na muthenya mwendetire mwana ucio. Na nikwenda kwaliria mutumia ona hindi awe na mathina maingituka na rume mwana waku kana muthinikanie aragia kirathimo tondu riu ri we ni we ho as a priest of the house tondu ri awagiririe kwaria kirathimo ndari ho ni ngai nawe koro we ho ri ni ngai nake nawe no ri tondu ni we ho ri just aragia tondu madiko moiga andu ri minere hinya wake ni wa muo kana gikuo na madiko makoiga ati nake ri wendete rumi ari aga matunda maruo koguo ariria ciana ciaku maudu mago siruma kana mago sigekari matunda maudu mau no ukaria. So I was talking blessing over my children ngimwita ngimunyita moko ngimwira ndenda gukwira tiri waji kugithomo ni kiega no ngai nde gukurathima ni tondu wa githomo egukurathima tondu ni afangite gukurathima na ngimuhoera na Monica wetekie kana urege no ndana thi secondary agitwo wira handu niguo gwakagwo estate ita gujakaranda tige na photo 4 ngiha kayore na area B center akiandikwo wira na tondu kari kanini ri kandikirwo wira gutaraga marori maria maita mahiga estate nona keja mwana wakwa akiheo mucara wa ngiri icio ithano ambiriria wetekie Monica ndi guko ya nituri kiana guko mutaria mwana ucio ni wagurire wow akiruta ruta kuu agicoka agithie akiandikwo kuria makimoya makimutwara na guko banana sabia itagwo Valentine akiandikwo ta security agicoka niguo riu exhibition ciarika gutinangio taoni niguo ta kingucia ta kinake na maundu ma guthie caina kwambiriria akiona wira taoni agitirwo ni muiritu ari murata witwathoma nake kanitha e monde to akia kwagira na ni ngiona wira wa mucie kundu na gukunyari kundadi amande oka friday oka saturday na yu ni mesio mene na ndoke ande ko gigire I think that is na kidu owe oka musara ri muje tu munini ri riu ni ake niguo ni gukorwe ka kigerio na thomese na ngire secondary uri muko ni akirio hiki na agithie ni imari u thukuru ri ona dokiri ageikara agiuka kianje nake kwendagia kibanda na riu ni to ndake moneti ngai ri na ni wega mutumia konagia mwana kwa ngai tamaka mumonie na muhothe kwa ngai no muhoyagire njuga atiri ndamera atiri maria nini kugweka maundu matatu ni ngukuhoera ni ngukwariria na ni ngukuhura maundu maigana matatu tondu na biblia ni yugite ndukaige kibokothi true kugu wakuhorwo ri muhure na wakwariria umwariria no muhoere dedicate your children to god tondu no ngai ungimagitira ona tikumenya kurera Yuko sio mukono ni akihika na ekohiki na agithie unake ni ona wira unake ni ingira thukuru Monica ucio ri niwe munini ucio ri ndakigita na pastor nake ri ekogia deform ke tu no ni gena gaka itondo ri muthuri ucio no mena ke America uyo uyo magire mwana nake eke kusoke thutha ndahonoka ri ndamenyire kwitigithukania na maundu ma generation tondu kwi maundu mafuataga mundu nona mami ito aciarĩire mucii nawe ni wa akĩhika matikĩhikwo gĩakĩrĩkĩke ũrĩa akĩkĩrĩ tondu nona naniĩ ndĩ na ciana na rĩu ithe ndĩkĩna airĩtu nĩ ndahoire ngai na Monica ndathire karura hĩndĩ twathiaga mahoya karura kũhinga ndathire karura thikũ 24 days kũhinga mwana ndahoyagĩra thikũ 7 na thikũ 1 ya ngatho ndanyita made uria mukuru ri niwe ukarikia nake ngarikia nake made na njoki ngatho thiku imwe Tuesday koerera ucio ngi na ndamahoyagira maundu mana wa mbere mwathani ndakuhoya thina uria ndite na ciana ici matikanarie na matikanarere ciana ciao na thina tuyu uria ndimarerete kwaga irio kwaga thukuru kwaga githomo kwaga maundu maria ciana ciriragiria number 2 ni ndahoyera mwana wako o mwana akona muthuri
na nie ngai ndiraho ndiwe mundu ni gakona muthuri na besa muthuri ukenda mwana ucio wakwa muthuri wake ti muthuri wa mundu tiwene kana goke na iraka etukahoya mufuto oneke no akoro ni wake na ni amwendete number 3 makahika kundu ciana ciao igetana cucu na guka tondu mationire matiari na cucu matiari na guka ukuria ri magiciarirwo tutiagithire gwito matiagikorire ati ciana ciao igena that joy number 4 mahike na metikirike kuria makahika na ciana ciao igathoma ithomo iria nie ndendete nao mbiahotie kumathomithia kiu giakwa ciana ciao cigathoma na nima niguo gwatuikire niguo gwatuikire Monica amen wow magike hiko uyu wagia ndari akigia be form 2 ri hito ndari ni ndatiga wira ndoka ndaiga wira ndaiga wira wa nguo nifakite ndagia nguo cia ta kici ma jacket na mifuto ya mutumia watu neyaga na ndagaya ni ndaiga iria uyu ndaiga wira wakwa ndaiga iria imuire tu munini ndai na thena wa guthoma uguo ni twagicoka twakigia riu karumu kanyumba kega ugikora kena carpet uguo ni twagiuka tukite muire tu cio ri kuwa mwanake akugia nda yake ri ni mwanake nake thukuru okuwa thoma tondu we ni aregire guthie boarding iwe guthomera ndi nake mwanake uyu ri ni ruya mundu akoragwo ni arathomaga agathaga cukuru kana gukagia thina acoka akona tubeca agecokia cukuru understand koguo aikara akite akaheo ni anko it's a cousin to the mother akamuhe wira wa kuroraga maproti kuria inako koguo ni muhe nyumba bedisita na ni ararihwo na agecokia cukuru ni kuma usamena mwiretu uyu wa wakwa na mwiretu wakwa riu ngiuma wira ithe ndiakwendagite wira ndakorire nyandikire irwa yarine ne muno no my daughter ni wakinyite mbere uyu wa keri agathoma agacoka akahitha to ni amenye ndo nairo ari no gwa kugwa akireka njuke ndi yoge ndi na njwe na ni ndaingiraga nyumba Monica ni sene se ko ndaingiraga nyumba ndaika igithano ndaga mundu goria na ni ha goria to maita mata to ria kana nguthuke njira okuri ari kugo ni ndoririe ngani kae ku ugwo to nie ndindetha mwana thengi ngai nie njuga Nairobi ndire maproti na maundu manene no ni ndiciana ndimaregire kayore na Monica nie ndindarira muthenya umwe ati mwana wakwa ndi kuria ogo istradi kweragwo sijawairia siku moja sijawaikosa mtoto wangu to nao ni moe wakwa kware watho kuma tene niite gutithia gwatuku ona ni moe ona mangiuka mundu ndimeraga kwa kinya thina samweranaga tareke uigue mami ake njia gutuingata to ndiendaga ndeto icio cia nduma rä u rä ndagäkorie må irä tu nä onire marå a na hitha ngä thiä mbabu ngä oga ngä rä a ngä ria ä kanganie kå ndacomå re irå irå a å kene å gä thoma akenjä te mam I'm sorry you have been talking to me you have been a good mother but I have messed with my life na rä u rä ona å rä a mwene å horo å yå rä nä aranjä rä te no ndute no ndirona ndikeyohera na ngai ndakanjohera so I decided to move on so nä wahika nä ahika atindire må thenya å cio agä thamia indo form 2 makä hingå ra august na mwana å cio wakwa agä ire nda birthday yake ya mä aka 18 nona kaå ndå karä a wa Monica nä ngå rä ra ngä rä ra nginya maindo ta akä hå rä a my friend å ngä akä mwa ngai ndå ke å rä rithie må rataguo nä å rä rire nä rä a ndä rire ngä tå manä ra rä u mwarä wanyu no å må kå rå ngä ugoke ä ndä a nä ta thaa icio cia å tukå ngä mwä ra rå cio rå cinä mena ka mainis ndarä nako å yå nä oä kå rä a å cio rä å yå mainis nä oä å må gä re rå cinä thinacara må gakorwo må gä rä te iva oke haha oke marokire na nduma makä må gä ra nä agå ka agerie tå ngane na indo ithatå oigire atä rä rä niä rä enda misirudi enda nä mwambie mamsirudi mistaki kå rä a mtoto wangu bira baba kama vire arimi rä a gä ikio kä u ngä meria
gikimuto gikimuhurira thimo gikimwira riu ri mwanake odere mwanake ucio ndake agire guka ni ndamuwi no ndiamonete wega tondu haria wirainä nä okaga weekend no manyona njå kä te akathiä koguo ndona må ndå wokä na thiä na every evening kwakwa nä kwahåragwo thimå kona må irä tu cio wakwo yathiä nayo bedroom ä ndä nä tå thamina twathiä nyå mba ya one bedroom tondå nona må irä tu wera na nä ndä wä ra na mwanake nä okire agä å ka amakite muno ni akiragwo ni muiritu ri andikire mu ndari muru e bara ri bari oyo ironeka e nanyana e daruaga na dama hoyagira na akakirua e agiuka ni ndamuririe ciuria ni okire saturday mwe kikimuria ri ah mwana ke suma athithinire moko tension tondu sira ye no gurumo ke ndimaigate ke mwira ri huri ndagwita ngurie ri hunde to icinä nä mwana rä mwe å ratwarana kwä ta ni mwana ngä må ria nä mwana å gå thomithärio ä å kå rorera å kana nä gå thomithio ä kana nä atä a kana nä må tumia kä ndia gå tiondå ndä rekä rwo ngä må ria atä atä a kawä no gä korirwo kä rä må ici kana maå ndå mangä nä akä heire karå gano na ngä kä må ria kana nä arä aciari agä njä ra nä arä gäkä mwä rathiä å ndehere mamu wanyu na ndå kandehere å ndehere mamu wanyu no mwä re atä rä rä gå tirä kä ndå ndä rä a ndagoka nakä o thiä ona atahena å thoni na mamu wao nä magä å kä re na baba wao they are good parents na moka nä ndamå ririe kä å ria ngä kä moria rä u rä ndeto ä no nä må mä å ä nä magä kä njä ra nä ndamarugä ire ngä ta må tumia my friend na tå kä marugä ra wega ngä moria ndeto ä no nä må ä manjä rire ä nä tå ä mwanake nä agä thiä te na akamera na makä mwä re kwenda atakiuga nä arenda kå hikania ngä mera rä u rä ndirakä rega må hikania no nä ingä hoya å ndå å mwe må irä tu njikare nake nä wona arathiä form two rä u athiä form three njikare nake arä form three athiä form four njikare nake aciare tondå aciaraga kä ndå februari in fact aciaraga februari ä yo rä u yarå mä rä ire ambe athiä thukuru tondå ndatinene tamu ya gatatå ndagathome athiä februari athiä februari agä a mwana aikare ta wiki igä rä njikare na mwana acoke cukuru nä mwana nä wanyu ndirä kå ndå ndä enda gå tå ra mwana no harä a ngå cokia thutha rä rä a ndamenyire nä agä anda na nä ahika rä ndendire caitani caitani ndikwenda kuona å rä a weka kwenda kuona å rä a ngai egwä ka kuma å ndå å yå tondå niä ndatä kä tie niä na ngai na ciana twarä kanä irie karura å rä a tweranire å rä a tweranire twarä kanärie kana kwahana atä haha gatagatä niä ngai nä njå nä twarä kanirie mwanake njä rire atä rä rä ndegå tigwo na nä egå thoma ndegå tigwo na nä egwä ka atä nä egå thoma magä thiä må irä tu ndacokire cukuru mwanake agä thiä akä rä kia form four arä kia immediate rä ndä kä ndå mweri novemba-inä rä nä ambukä ire å yå må irä tu thukuru gå kå cacami koguo mwanake arä kia januari rä må irä tu akä ingä ra agä thoma akä rä kia na akä njä ra å yå gå thoma nginya nä gå koiga ndegå thoma agä kä rä ka form three na akä rä kia mwaka å cio å ngä agä ka form four chachami akä rä kia akä å ria å renda gwä ka atä ndenda gwä ka beauty agä twarwo acirä agä ka beauty akä å ria å renda gwä ka akä ndenda gwä ka komputa na mwanake ndarathiä ka å cio na ä mwe agä ka komputa å renda gwä ka kä ndenda gwä ka driving agä twarwo driving ngwä ra wä tä kie kana å rege må irä tu cio nä we warä wa mbere gå twara ngari nyå mba yakwa wow she was the first person to drive kä rä ko kä anyu gä a karura karura må tumia ndå hoere ciana no ciarä rie no cirathime tondå kå ithe ndarä ho rä we nä we kä rathimo nä kä nawe na nä ndä meraga nä agä coka rä u magä coka rä u nä getha mathiä amerika rä å yå å ngä nä ake nä acoka ahika å yå wa kerä na ahika rä arathomire ena ciana ikio ithatå nä guo acoka cukuru andå ti athoma ona nä ndamå komplimentaga ngamwä ra ona iva nä ndamwä rire kä u wagä a nä kä iganu wathoma wä må tumia wa må ndå wathoma wä nyina wa må ndå wathoma wä kä rä a å kä rutaga tondå wä wagatatå nä arutaga wä ra in fact ma må irä tu å må kå rå ngai nä amå rathimire akä iga thukuru ena thukuru nene ä kä te iti ona nä rä nä registrate nä cukuru ä registrate katiga iyo kå ng'ang'ana na irathimo cia rä rä kanua ka må ciari na rä u na ngai mbere ngai
riwo mo akeri ri marutaga wira na mwari wa nyina omukuru ono wa gatatu no athiaga hau mwanakere nake wahikirio wa gatatu ri ni mwanake mwega muno no the ni ega acio maikitiri tu akwa ni ega umwe ucio omukuru ni pastor no cio kimune wa ke hasaga is a very good family man nake wa gatatu ri cio wahikitie muyutu cio munini ri ni atwa ni ara thiku isi meraga wana jitumanga wana jituma no rutaini no rutaini wira othe na andu acio maikarite wega muno in fact ginya ciana ciao mathomaga etagwo komaro primary muyetu cio na ndari wira ri aikara muci na yota ginya kwandikirwo muyetu wa ngirithano mweri koguo ri ndeta kuonania atiriri ati haria watigirwo ri tiho muico na ciana icio hau ciatigirwo ri ndukae guciuraga ni ciiko ciaku tondu no umathukirie muturire wao nawe withukirie mam ciana ici ciaku ni igacoka cione maithe mao okay thank you so much muiretu ucio wa gatatu ri niwe gutuma twethe maithe muiretu ucio wa gatatu ri ni arire green card na maria green card ri athire America 2016 September atana thia kijira mami ni ndikwenda guthia America itonete baba kimera ati na thina matia story ya ucio tondu hati andu ndamugwetaga no yoge ne ma ne moiga oya ne moi to no agi tene meragwo to no igwa mudu agikwira atiriri mudu ari athina ha namba vao ni gwe gitonga kamwe mudu ndatia kamwethe riu wa gatatu atuika ni guthi US ri akijira ni enda kuna ithe ni ndathire gucaria baba wao na ndathi gucaria baba wao ndingi akiriro ha lut hari okumurutia ndiwe soka na thutha uria ndaki mucaririe na ndacokire kumenya ni akuire ndathire kumu mathi ya September na ni ndathiite ta June ni getha mathi September ni murore ndathi ndaguire akuire kindu ta March na ni makoretwo matigana na muiritu ucio ciahikirie wa iti na mena ciana cigana airitu eri na riu mwana ucio ni aiguire ruo na akirira muno riu aya angi magikinjira mam sisi hatutaki story kama hiyo. Karugano tagaka. Kwa hivyo tunataka kujua baba yetu. Awe mzuri, awe mbaya. Na hedio nida akorirwo ngienda guthia. Unaona ni ugutake time. Tondu itana ma introduce ndathire America riu. Rita ria mbere. 2019. Ndoka ri. Nguo ndamucaririe. Na ndamucaririe ngikimuhurira thimu. Maguru maku marangite America uguo. Ni thiite meri. Maguru marĩa mathiaga gũtua kahũa. Tiga gũtua kahũa mako ma mũtĩ igũrũ. Mako ma kĩbanda-inĩ. Kĩbanda na mũtĩ igũrũ ngĩrira nũgũ. Ngĩrira ngũrũ ũtukũ. Kwarĩ na thĩna mwĩrũ. Rĩu nĩ ndagĩthire, na nĩ ndokire na ngĩkĩmũhũrĩra thimũ. Na ndamũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra ndĩrenda ndambire kũmwandĩkĩra message tondũ ndamenyire ndahũra thimũ no arege kuo kana amake huicu na kũrĩa andũ matoya thimũ matoĩ nũ. Ngĩmwandĩkĩra message ngĩmwĩra I'm so and so. Na ni ndĩrakwetha hena andũ marenda gũkuona akĩnjũria akĩmwĩra we tiga kũria nĩa tũhe appointment ũkorwo no woneke na ũkorwo na ngĩmũria kana no ngũhũrĩre kũ explain akĩnjahũra akĩmũhũrĩra thimũ ngĩkĩmwĩra nĩ niĩ ng'ania ngĩkĩmwĩra ndagũkĩrigwo ũndũ wa gĩcagi no arĩ mĩaka mĩingĩ mũno Monica mũno mĩaka mothani imagine from 82 ndamũhũrĩra thimũ kĩndũ 2020 2021 almost na gikinjira no sawa kijuria muikaraga ku kimwe tuikaraga kamuru akijia ndi na wira kajia ndoi na ni ikiraga njira ya bypass ye mukwenda tucemania ngimwira we twire itondu ringi mundu ucio no icirie wa mubangira uru akijasa we njira haria tukwenda ngicaria mu handu hega akirathi giake mundu munene munene ona mundu akiroga ma MP ngicaria mukawe haria ya bypass haria utawaro hau abata itagwo ndikogo gweta tugicemania hau na Monica ngwira wetikie kana urege twathire okay ajiita tucemanie Wednesday acoka akihuria thimu akinjira Wednesday ni anyitana tugacemania Friday ithe twakiumire hanyo guku na ciana ciakwa aithi twacieri tugigithi na ni twakorire ni akinyite na agaikara handu etagwo strategically yarona arĩa maraingira uguo ithe tondu tigwithi kĩrabu ri twaingĩrie tugĩikũrũka na handũ na harĩa thutha tondũ nĩ handũ twanathiĩ na
agituona turi atatu ri ta daika ithano ngiona thimu akijuria kamutaroka kimuya hiyo na tuoka ngwenda kuhurira nguria ka ni ukinyire tona dikio agithia na ngari ire ku kana ki niguo jirini andi gukwa kijuria ka ni nyenda na muingira muri atatu aire tu muire tu ere umwe aire atumia umana mufuto already na waiti kimuira ini ithwe na muiha ngimuya tena ha kianda wahituka swimming pool na uthutha kijira ke agiuke ni agiukire na agiuka tugikara ngu metha na to ode no no mabo mukire to ndugutuika ine nukwambia rugano rwame akavote okwa jio no eh na riwa do amoka maria tatu ni atumia cho eh atatu no mwana na no nyina ni maro ne kaya ali ni atatu ehe uguo ehe akio he eh ndage uka na dai dai guda da kito kikwari introduction kigani kitawa dan agi nesia dan wa iharo aire tuma ikiga osio mukoro akiga cheta wa maitha wa ju wa gathoni na juguna sorry ndaiga maurito sio gina ke ikigo ri agitagwo na ke ikiga ritwa riake esoka ikimuria na riu tondu mutaigwa maritwa ma uyu no uyu ri hau atire ringi akiwa ithe to uguo ah to cut the story short eto ikarire twathita au thai 10 na twima thathita cio tuku thathita cio tuku atiriri karugano kau gothe watu hega thina wa miru thina wa githunguri thina wa kayore ni ukumuhe dikumuhe in fact na noga kona na igwe no hau ri ni arigi atiriri mamu wanyu ri amwiraga ndathire ku mwiritu mukuru ni mwari akiuga ati mami twatwiraga ni waguthirwo ni kirori agitheka akiuria riu ri kirori kia ngutha kia makara kake yake kake ya ndiure amuririe tugike agitugika ati jokes aitoka akiuria ito ndaikwire nda mweri nda ndari ukiire ku riu ni mamwirie na ti mami magikimwa ithu na ti mami ratumire ni ithwe agikihutia karugano ka mwari wa nyina na akikimera riu ni onokorwo ni mwarire thina ni andire kurehe blame game kuga atia ati okorwo ni mwarire thina ri ni mamu wanyu watumire tondu ndanjaririe Monica uri gu tukurwa na iguru utamathai coke ugwe giteini ukire ringi na ngigua ruo ngigua thengio ni kenagira ni ngai ni ngikaigwa undu ni ndikiria ne de breki si ondo to juga ori ore da kuga ni choice wi kaga ta kuga to ni kora tai modo ge ko ta si go ide si ode go ta ri no ge choose ka ni ku mucokeria na si go ka ni ku mucokeria true ko go ni choice modo e kaga ona kuruma na kana gwika ati to ndu ku tie ki go kira go to yi na ge ke mwe age ki we ni de si riria tiriri mamu anyu ri ni a movie on mwire tu si ki mwe na kana mami ni a movie on de ithe tutingia movie on tondu kana no tukorwo twina mundu hau ri we had our biological father whom we didn't know agikiajia kuga ni ona thomithetie andu aingi na ngateithia andu aingi na ngathomithia andu matari akwa na kumbe ni ari na mwanake mbere ya ciana ciakwa agite handu tia fomu tu kiwa mwanake ucio ni amuthomithirie na akimugira wira munene muno I think Sarit Westland wakira funo ni athukirie ti nyina ni athire ni mamwethire na gikimuthomithia no isi da dairi ruhoro wacio kuringana nake I tell you the truth Monica before God and gutire hado dasadidie muthuri ucio muthenya ono mwe wendangi uririe tondu ni ndatigire cia cianari na ti atiriri na ti uri musamanagia na mundu mutari wakwa nywa agithie na tumenya thie ku ni ni mundu angeririe irio na angeririe andu aituri no na ta hedwa ruga mari abere my one of my step brother ya ruga mete cancer ile si ruga no mago ni sire to MCA ri ni ruga mete kanjura icio kugo ni mundu onaga na ni akimui ni are na njira ya kuria muno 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 ni ithoma na di mubure maga Monica te tondu da dai da ne ta gwa digeina na kihikania I don't blame him tondu ati handu to ikarite thi ukabanga kana tukaria ndimuburemaga from there
na ciana ciakurire yeah. Tondu mamundurume wi hau wi na mwana ona kana oana gaciringi igana rimwe tahe mwana ucio kibau kia karamu tu muthenya umwe tu akauga mwana ucio ni agia kibau gia karamu ona ga kumahe irio no at least akamurigo kau kanini wi ndi na atiriri ni ndiguteithagia githomo haria ndona reke nguire ona gikone mwana ucio ri hagiro ngiri 10 ri wone ithano ri githe ndohotheria nyina muthigo monica kana no kuona magana matano ri ringi ekwendaga shopping ka thabuni na maguta githe ndagura niye ciana ciakwa mbere ya ngai uria wi muoyo gutire mundu uri wanjikira shopping ya kindu niye monica ndi ndarihirwo nyumba ni mundu na ngikone hari mundu eyumirio igi ni ndarihire ni monika di dagurirwo guo ya monaka na kuheo irio ni mundu ni kuhaso na kungangana na kurarira ni ciana ciako ni ciaragira thiku ichi monika thato ati mwana na amune kindu arienda ngimerie ni ruo mumbero ha to ni araririre thiku to ni araririre riu ri ni twakiaririo guo na gigicoka thutha ohoro akimane thimu akimera mundu ikire namba yake thimu ine akimane thimu yake ona ni gucoka ahora thimu turio akanjetia namba cia my cousin ucio he is rich now akahora thimu akahora my cousin ucio ari friend yake na akamwira tageithia mundu twinake ha my cousin yake makaka juria gathoni no ucio mwinake nikimureka gimane nyama turare handu ethi gukihuthia uhoro na akenesia na icio thimu sorry akemera mundu ekire namba yake makemuria save yete akemera oria mukwenda ni makineirwo thimu na akimera mucemanio ni wanjia na makia agicoka akimeta marieri aiitwo cio wo tariho ana from that day did akorwo handu to you he's still dead ah yeah he's not alive he's... neguo ehe akimeta marieri na magithie makiaria ma na ona mahau ni mekuria no ni ndiarire kindu ona mai make ndiakundire ndo akundire ona ndiarire kindu na nimetirie na makiria wega muno ndokire oguo na cia majura yamu miuka ya kuria ndamerie ndikiria okay ameta magicemania mari eri agicoka kimira ni arenda macemanie me na ciana ciao ugu magicemania na ciana ciao na ciana igikimumenya na akira andu ni moragio ni ndiyo makiwa tujui makiro ni guka wa so the reason I came out with my story. Okay, before talking yet how re ciana ici wacio ni ithe ciana miaka igana airitu akume na miaka airitu mukuru ari na 45 45 no munini ari na kidu 38 yani wathi gucio ni ithe muiritu akwe na 45 ogutire tare na mwana muiritu ucio mukuru ri githie kumoni kumonia ithe ri mwanake wake mwanake wake okay reka juga uria ndahoire ni meguthoma mwanake wake uria mukuru ni athomete na agathoma meru technical akarikio ni wira handu aruta kwa microfinance ndu gacucu gaku gacucu mwanake uria mukuru my first grandson muiritu wake ri ri ucio wa muiritu ucio mukuru ri thaa ici attachment athoma MKU thika attachment yatigitie mweri umwe mwanake wa gatatu ri arajoini kisti yani o uria mwarekanire na ngai aya nake amuiritu wake muiritu wa uria wa gatatu ni wathomire waciarire thutha mbere ya wa gatagati wa gatagati ni ajiguagira thanjira mamu ni naona siwezi ole wa kama ukiwa na shida kama ndo hike no athi wagurirwo nguku karia yothe kanina andu kandigirie ni enegwe vaga vaga ucio nake muiritu wake ni ara graduate rio cia ucio me US ya join university yo na ko US yani kirio ta thomire tu cio twaku mathoma tu ire gya ucio ki mwanake e ke do grade I think 10 11 or 10 na aya ge wa gatatu ri muiritu wake wa mbere ri e form 3 senior chief wainange kau kare adwito ke form 1 what do we call it Mang High School St Francis Mang High School St Francis Mang girl house kukari na kaduka nini kare ka grade dota kanini ri ke grade 4 na dina ga sukuru ke na mieri karathi mugwanja he ta gukirian we murathime ye murathime monika na wira wa moko makuru ni ndirona na ona giaga rere tajibo dos ni adu mona ate kurathi mone ngai ni ngari nene ma fo huiru ma sitara fo ka mu sitara sa ko na viet ko na viet ni ale we testi ni ni misio ni gumeta kurathi ma no ni ngira ngai ni thengiu ya hire ciana
akihinya wa kumarera na ciana si njega na ciana twendanite, they are my best friends and I thank God naiva tondo dinako di kwa thengio no watumire gakinya America iwa America thi ya ngicokaga ona riu ndire njira ine we na visa ya miaka 5 kogo nejo ya America ne thiete riu no muthenya uri atu uguthie ukanyita guko kogo tuthina no tugagithie ko ni tugakugathie ka Monica na ne njukite nigatha nyumiririe mutumio cio rona ta dumae dumanu amenye there is light at the end of the tunnel. Kindu kia mbere witikie. Tiga kurega guo kwahana. Tetikira ni kwahana. Tetikira ni akwandikira marwa na mira ndarakwenda. Ni. Itikira ni ware guo. Ni ware guo. Na ware guo ndore ukiwacha si wachike. Na chika tu. Achika tu. Na the wakeri ni no thaithe andu aya nyinyi. Ti uthi kuruta funjo kwa mutumio ucio wahikio. Tondoi. Ucio na ndari na thina. Na tigona mudrumi ucio kumuthigitha because I know one thing Monica. Two wrongs cannot make a right. True. It can't. Na nigetha we ahone na hota kuthitha bari na ogena inya akurira ciana ici ri. Witikire na do everything. Dugeke na hari ndu mwana ni nyendaga kwira andu. Dugeke ndu ukafuata ciana ciaku. Tondu he maundu twikaga. He maundu ungika magafuata ciana. Ciana ciaku. Tondu madiko ma Ngai moigaga atiri akinyagiria waganu ruciaro rwa keri na rwa gatatu na rwa kana. Kuma maundu maria ndireka muthiri no genere no die no nywe no dware ngari icio tondu atumia ni maragika uguo no at the cost of another crying and at the cost ureka maundu macio no kamagia at the cost of another crying someone there mutumia ungiurarira handu na ciana ciake irarira ciana ciake irarira ikaga kuria ikaga kunywa na no age gwika maundu macio na thuthaini Ngai agakuhe umuthi uri muiretu cio wako no igwe na thukuru akita muci ucio na thukuru iyo muci muriku ariu ni atwara ngari yake ya kwigurira akathi Mombatha akamigira akamirehe ona ko ti cio VAT cio ciaguo o yake bata no iramutwara kuri ramukinyia tondu ti mutiritiri neguo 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 so muciari uri hau I can beg you rera ciana icio na wendo na guciarĩria na gucihoera na kuhura na kuhura oko ni wa kuhurika na wakifoko ni oero wono ni oero ni ado agitigana nao to ni aguiki akiura na ni ukugwa ni ukugwa uga ni akuhurire oda ida kawo ni dikora hey ji akuhuro na yakwarĩrio ehe na jokerie ivangatho mena kamau ni tondu ne costine na muno akungira gukundu wa America rimwe na tirimwe na timeri murathimo ni Ngai bururi ucio mwagirire wa maitha nawe ore mundu anajika mwana wake akamwika haleluya kirathimo mwana he Monica thais ni nduta wira ndigukuya ati wira ndutaga ati wira ingi kwira thia ngaroka na nona ndikikaire uru ndikarete uru ina ndio kia kunywa sai gikombe gia kioneka kiria gitonekaga umuthi ndungi ndungiturwo ni haha ni kurarira wow ni ndu wao ni githomo kinene ndathoma kia single mother ati tiga tare unyonaga ona ni ndumagirwo message nyinge muno cia mutumia uranjira ni ni ndenda gutwara muthuri wa ndigire gwa ciana ngamuthitange andeithagirie ciana ti uru ni wega nikio wafisi ta icio ciiku no besa irio kuhuthira ri na mathaa mari okuhuthira ri na kurakara na kurakara na guturwo ngoro na meciria guthinekanio ri na kwirwo igenyo ndamutigire to ndamukoria na mundu rumenyo bari very true na guturwo mutengeragia gucoka gwa cibu erirwo heage ngirithano na ndana tuma mweri uyu very true isn't it hinyosyo do no wonereria handu ha wonereria that energy ri mionereria kurera kwaya kaundu kamwe wathomithia kau ati for years and years onorete thinatia ni ungiathirio ruga mikihingoini giathirikari uge bu kana ditagu no rutegu tawagare mathai ojirute ugo no duekire ugo haya then undungi wathomithia Agnes ni ati ciana ciaku ciakwiranire ndakuona ithe ni uracitwarire na no ni ndacitwarire na ngwiciria na no nyende mundu haria kwirira ri tia kumwira kana gwita muthuri ucio maritwa moru
kana kumuonia ni muru namba one thakame iyo ni yake na ndo hindi ore mutini ore sitini omionorie okere mai kana usariengi kana the naigo ni kanyitana kana ni amaregire kana ni amonie kana ndamonire ni rurira ru haria mona kwirira ri muonie muonie akahuru kavana arege arege kumona tondu gukire maregaga kana akoiga tiakwa nionire angitironaga makigwa no mekire DNA ciana icio nigetha cietiki na tinene ni twana twa primary ni mundu anginya agekira agekira ciana icio turoma usireject na nio iwega muno ni ciake riu maundu ta macio ni muonie ndathurire bisa icio na maundu ni thoire icio no ko ni thoire maundu na second the more arumira mudu uyu no ngurathi ukirakaraga to nake athie guikagia ciugo njo no aragucinika utiri arume na kuone ta mangikugura to na ta mutu me ngikuhe irio mugutura unyu magathutha ndungiukira ukarute wiro na ni ucio tondu ni je wandi ni akona rugano ona hari ari kwicirio nake abiri akikira akimaka ona ndo agima mamumirira mamumirira wow thank you muno Agnes karibu sana. Na tondu kwina tuiretu tani ona tunini kungira tutetwo. E hau ethine kanetie either aga guthie gwetha mundu uyu amutware gwa ciana kana muthitange kana ki ekuya ciana ici aci thece na kahiu. Kana aci he thumu sikue nake ikirui. Uguo niguo arabanga. No nyende waririe iretu aya. Hihi mage kunyita atia. Namba yakwa tondu ni no njaririe mundu ni 0720119748 na mwiritu ucio ndimwire atiriri we ni woruriirwo ni muturire mwana ucio na muturire wake na ni mundu uraruririe muturire ucio waku ti agwitikira ururu ucio ture ogire yake ndukiruruceragia mayo kabucobucia kanua ugatua nigetha kanua gatige kurura caria njira ethia ingituma ururu ucio guthire namba wanu ni wega muno mundu kumenyana na ngai tondu ngai ni wandu othe na ngai ndari mundu amenaga na ngai ndari mundu athinikanagiria in any way ukumenya ngai personally ni adiaragia muno ohoro wa kanitha we na relationship yaku na ngai tondu riu noaga mundu wakwiraga mathina maku ri matorage kwi ngai no iguo ni ndathira karura ngira ngai uria ngwenda ciana ici ciakwa igaikara na tondu ni mwihoke kuna ni muthiki ni aingiri ni aturia na riu ona kungithuka ni mwe ngai ririkana uria twerani na wake ri ndoima karura ndakirire ni ndakirie mbegu ndadire I did give a sacrifice on behalf of my children na ngai ndagwitagia kirio tari kiria njirire nditake ari kinini muno monika yetekie kana orege ndaiguire ngai anjira ndare mwaka na siringi mwaka o mwaka ge katara siringi mwana wa miaka ena nagekira siringi siringi nyanya nio mbegu ya ndarutie tondu ngai ndangianjitirie ngiri ngiri na nduri itakiri ngitwara kigongona-ini kia ngai siringi nyanya ni example for example eh ora mwana o mwana miaka ri ari ri o mwaka siringi siringi na yakwa na yao ngikira bahasa in fact ni tekinyire igana ngitwara kanitha-ini tondu ngu niguo ndaiguire tondu ciana icio nitakwira ngai atiriri ndacihanda kuriwe ni kuma hau ri nie ri am just a steward ndeithia kumatongoria na gwika uguo tondu mutumia ungirera mwana na aone piu piu hinya waku na meciria maku wikirite hari weri namba ni mwana ucio na kwiya gitio namba tu ni akuiguaga no ti uthi ukanywe Okay horage mwana kimuragi ndangikuigua ndangikuigua thank you so much Agnes welcome ni dake na ndona hi anga gukwinto gucoka itho mucigana karibuni tondu he maundu anga tutangihinyia ona kuria mugima karibuni oko you are most welcome yes anything you want to ask me you are most welcome thank you yeah haya na we mwiroreri tondu Agnes ni akuhe namba yake na niwe no tukwandikire haha please reach out to her mwaririe we especially we single mother aigua ni uthinikanetio muno na wina maruru maingi muno magutigwo ni mundu ucio mwari nake ariria Agnes step by step at your 60s thoguo we na miaka iyo atwira over 60 ni ugaikara thi onawe umiririe muiretu uri ugakoro hindi iyo nake eiri mainiriria riria we uri thaici ni ukamumiriria umwire nie ndekire o ndathikiriirie mutumia muna
Awari hawa ni mutumia weta wometha hindi yo nuko yuti akoroku. Kana we mukuru. Kana de mukuru. Oyo akoro we mukuru. Eh. Na ni ugatariria na ni ngiko uteithio cio gakoro uri irimaine hindi yo. So thank you so much Agnes. You are most welcome. Eh. Na mirori hawa ni hote gukinyia tafarira ya ometha ya kagoni why are you single? I kono wende kugayana na ni rugano rwaku. Please dear haria Facebook page ya ometha ya kagoni. Unyandikire inbox na unyandikire ka brief kega we single ni na uhe miaka we single niki karugano kanini tu nigetha na nire ndagathomari ndona nikagireire ri nguhurire thimu twambiririe karugendo kuma hau jetago Monica Kagoni na ino ni metha ya Kagoni.